Ũgĩ wa iganda na gũtwarithia biacara na mbere nĩ ũgwetetwo ta gĩtugĩ kĩnene harĩ arutwo arĩa marĩ yunivasĩtĩ-inĩ, na nĩguo kũmateithĩrĩria kwĩgwatĩra ũgĩ ũyũ, yunivasĩtĩ ya Mama Ngina na kĩama kĩa ahũri a biacara Kiambu rungu rwa KNCCI nĩ mekiranĩire ngirimiti kũrĩa ahũri a biacara marĩkoragwo makĩhe arutwo kuma yunivasĩtĩ-inĩ ĩno mĩeke ya gũthoma thutha wa kũrĩkia mathomo mao biacara-inĩ na iganda ciao. Gĩtũmi kĩnene nĩ gũka tũrore ciana citũ atĩ ikĩrĩkia thukuru nĩ irionaga kũrĩa irethiaga kwamba kũgĩa na internship programs, ona kũmonia kĩrĩa marathoma gĩtinathiĩ into waste, tondũ for sure kũringana na ũrĩa kũhana thirikari ndĩngĩhota kwandĩka andũ arĩa marauma university kana ona arĩa mararĩkia thukuru, na nĩkĩo ithuĩ twĩ ta chamber tũroya kamweke gaka tũhote gũka in the middle na nĩgetha tuoye ciana ici. Kĩama gĩkĩ kiugĩte ũyũ nĩ mweke wa mwanya wa kũnora arutwo kwanjĩrĩria biacara ciao handũ ha gweterera kwandĩkwo wabici-inĩ, ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria kũhũrana na wagi wa mawĩra. Ngirimiti ĩno ĩrehete hamwe anyiti itemi angĩ ona ũgĩ wa kĩrĩu thĩinĩ wa ũrĩmi kuma mabũrũri-inĩ mangĩ. Tũmapĩte investors na benchmarks ta colleges na universities kũrĩa Pakistan, na kũu nĩkuo tũkwanjia mbere gwĩka kĩndũ gĩtagwo technology transfer kuma Pakistan gũka gũkũ wetha equipments iria modern cia gũteithĩrĩria in training, especially maũndũ megiĩ agriculture na generally maũndũ megiĩ ũhũri wa biacara ũrĩa ũrateithia mbeũ njĩthĩ thaa ici. Thomas Sako, mũnini wa Vice Chancellor yunivasĩtĩ-inĩ ya Mama Ngina, augĩte atĩ ngwatanĩro ĩno nĩ ya bata harĩ kũharĩrĩria arutwo nĩ ũndũ wa rũciũ rwao na rwa bũrũri. Tutazingatia kwa undani programs ambazo zinalenga masuala ya uchumi na biashara, zile fupi ambazo zitaweza kupromote mambo ya biashara. Sako augĩte nĩ magwĩkĩrĩra ũritũ mũnene harĩ gũbundithia kothi cia kũramata biacara, ũthuthuria na ũthundũri na ũgĩ mwerũ kũrĩ arutwo nĩguo makorwo na ũcindani mũnene. Ngiribotera Inooro TV kuma Mũtomo Gatũndũ ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.